Good. West. So kia kiu. Kia no oko no gweka tia no ko oversight BSC yoka. How do we get out of your Besia or Development Fund? Besia MCA. Actually, MCA, the patron. In fact, the committee Razuru, Yado, Atano Kalamuaja, Kurigana to Kuya, Tori Jango Kawalo. Na, what they had MCA Rocker. Neya anyway, Eratu Matua. Need Roka Hode patron. Tadu irakono oversight ko wodi jene gero besa ko godo ma menya TMC ora ne gero besa ne committee e wo de ko na o enyewe ni adu awodi akode me gudura committee barada yo ke yuge gudura to motiketi ya ore to motiketi asine to ko hewero si ko sirega tere games ne wa okigwa na do gikira gero wate jamalo aya legio ni mwerega kuga aterere akorodira hetia na dahetia muda kerado kiabu ate saruni inyothi na biashara ici nini ni mugweka ati citigaga kuri haigoti mugucoka murute mbeca kucia gwa county ino ndegire ndugu orosi wa saluni na inyothi nikirie kora tukiuria muno ndeke gwire ndugu Kamau andu aria makoragwo saluni ini maruta wira saluni na ndora makoragwo inyothi ini aije ao tiwe na inyothi ici anake aria matwenjaga tiwe na inyothi mandikagwo moira mau ni andu makoragwo na irovi moka kuya besa hoine na tukontra ya toko thondeka moira manake na urikana tutirari horo wa saruni ciothe tutirari horo ati saruni ati ici nene nake twari horo atu saruni to nini ta to ajiria ni haria kiabu tika so saruni to igana oguo acio ni turaiga matikari hiyo niki legana mundu ria andikite hau wa wira mwiritu ria andikite hau wa wira araruta kura mai agienda kugena agigena customer wake no athia hingure kanyamu wake gagitikimwo kana ite igiri na ambie kurama atekwetie igoti nigetha ahote gukura muko manyate ya andu a Kiambu na ya investors kuma Nairobi tutrida jitukania investors tutrida size ya biashara mundu wina kinyothi kia mundu umwe ucio nigetha tuhote gukuria mwana kio cio atio nake no igege yake tutige kumurihia mundu tamire iriguri yake mucie oka arehe thoko na thirikari akaunti gutie kindu yatwarete kuo yatwarete thumu na kiri ni areko ediri guri ciringi magana magana make meri ainuke handu hariri turihia andu aria mararehe na marori ndwanyita nikugura tana kono netona ku improve ya ciakoro gota igoti nwega gwete hau na tweciria neto ku improve murogotera wa igoti maita meri mora twaragotaga tondu ria turekete ni ati hingo ria bagoti mongereru ni thirikari wenji andu ni kuraga maregire kuriha kuguru ria turenda gweka ni atiriri turanyihiria magoti mau turamarehe nginya haria mari hingo ya kanju na wandu ni metikirite kuriha mari othe kuguru twanyihia tutra identity tax bracket legu andu metikirite kuri etwa kanya mwetwa variation rule tondu ria turacokire kumenya ni ati andu aria meido Kiambu matiriha magoti matiriha property rates matiriha maundu mothe nikitwa thondeka variation rule na ni kurikana ruo muno nigetha tutigirire mbeca andu aria mehari iguru matiriha magoti aria na manyumba na maundu mo manene ni mambia kuriha magoti na very soon ne tuko improve oro andu aria meido andu aria meido no ni andu tadari hau makiri itangaci ya Kiambu mugutiko na watho o makompera kuriha igoti tondu atikutuo na ya katiba ya Kenya ni aritie maundu maria county ikate and one of the things aritie horizon property rate na ru ndogiro gota property rate totally na nyamweta variation rule na variation rule create agone nyamweta variation for rating act niko gotona na variation rule niko toko hata gwetia magoti andu acio mekore iguru na mekota gukuria Kiambu ndikana ni megoda megia Kiambu ne kwa certificate ne trama he taito othe ini tondu angekomu guda kwa nduri taito kiaga ko tire taito niko kire hari ne trama rekire ad hoc committee governor ya rekire ad hoc committee ya horo igi migoda ya ekokoro ekihutia department ile diraga ya planning ya county na MCAs na nime tukutige ndo andu othe taito Kiambu ngi konya ne magite kiunekira kwa gereire yetekeu nikiaga na ya majority hena mwarimu umwe uthomithagia kuria Kikuyu arajandika mugweterete wana wakoragwo Kikuyu campus arajira ogwo waria nema tondu ati kuria ungithie kuma haria rugongo nginya kuge kianda aria maragia roro ndiraria ndungimona very good ni anini muno na begu tukiwa ingire tukiwa nginya mathukuru national schools citu ciothe no nginya magithondeka kirathi kimwe no cimitugo watho ki andu aitu no mona waku kama udare tukaga kanyita magana mana ma fote agetwo matemaceno high school na guku uguo na magu ni hau hakunja na ndangiona mweke hau
maguye gathomithagia ciana cia cia kuma na ku avana no nginya to na ithu tungitiga ciana citu aya hena mundu etagwo Pato ekuri athikara njira mwathomaga na Keshania High na ni agikugeithia na akauga congratulations thank you no ndo agitikira wikarire thini wa county ya Kiambu Pato ucio ngiguana ni mundu urauga ati baadaye hekiri gukuritikia Hawkers Hawkers gwirie turi mubango wao mwega muno na gwekinya rucio tukumonia kuria mari koragwo na uria megukora makiruta wira ari mwana athare ni mwarigira guteithia Kiambu ari mwana athare mutimakuaga no rituria wagiriire ni hingo ru megukuna sizwe ru karirikanaga mahitia ba thirikari ire ngindo acoke ithu twina mieri 3 no ri ni twambite kuona kora twega mieri 3 ni mingi no twina mubango mwega muno ndi kuigana rimwe no nginya ngimenya kama thirikari ndutaga wira ta infrastructure ciothe ni hingo twira kiumia kimwe kuma twehitithia macisi na ni turavetire nginya CC wa education na ni turamenya kuringana ta ni ngorogo ni jikara nyamwe toko the appointment committee ni ndio ntoma vetaga twina speaker na nyamwe toko the appointment committee andu ara turarehe ni andu mena wigiriku munene muno na passion nene muno tarura turarehe minister awujo ukoro minister wa kana CC wa githomo ni lecturer na na ugi muingi muno na maundu maingi muno atwiria megi ECDs na kuguo tukuhota kwandika arimu aingi tukuhota gucokia horo wa ciana kunywa curu na gutigira maundu maone maikara wega na mabacirirwo na gutigire ECD ni ciathie wega haya hena cio kirumanereire haha we gene Makiambu inorore iguru Baba Jao ningatho racokia nundu wa stage no akuga muririkane ana Kianduthi kiu ni kimwe wa keri na kerenda hari Eden Bazaar he kiara no moregira gukaheria kiara kiu take ko horo kiara kiu utanakira hau no heane commitment yako ni mwene haha one of kindu kiria gatumire andu a Kiambu mathure kimwe gya kiara tondu kuri demonstrations ile ni dane kiria cia kiara kiu na kiara kiu gitiri kunena haria njikaraga na ni dijira mahau nginya kiabara kiu gathira na nigwenda kuheana na taking yako ni turagire na CC wa environment ndiamo heirio horocio na kiu kiara na nigwenda kwira andu aria maturagio ni kiara kiu anake cio makoragwo ho ni tukumethera wira wa kuruta no andu aria mathiaga marutaga takataka into kuginya nja ya Kiambu ikareho ndemere matuko maone mathiru no horo wa kiara kiu nigiguthira and that is a commitment that I give today nigigutwarwo ku kiara kiu ni tugwitwara ni tuthondeke hekera gya thore kitho kinene muno thika na nyingi twina migunda mingi turorete tukorwo tukiona ya county andu mataro horo wayo na ngi gucokio racokirio ni report ino andu na king nikugo tugutigira twetha githaka appropriate kigo tumati ona garbage yo kuri saiko ona teithia Kiambu na teithia na kitu na tutigire kiara kiu ki hau andu-ini tondu ki handu horu muno niki affect kanitha wa PCA wa hau Kagoya ika affect kanitha wa St Peter and Paul hau ika affect andu maikara hau Kajata area yothe tumere kuntu wikate na andu gutonya faraya ya Kagoya nitukora kumera ni rekirwo nami very soon nikuguo nitukuhingura faraya ya Kagoya na thoko hau muri mukuhe nitugwita andu nigetha tumigae nigetha andu mambie kurutira wira hau regi tondu na no wacokia kia faraya ya Kagoya nige kuretio ni Alice ni torathoma haha we hau Nduthi andu ya Nduthi anake ani aratakwa muno anake cio ndari ni aratakwa muno andu a Nduthi na ndira meciria mega muno begi horo wa Nduthi andu mwe ugwenda munya horo wegi Nduthi ni atiriri ni ati no nginya ngiyuria marutagira wira koguo no nginya ngimatwara hakuhi na haria wira wao ri no nginya mathi kuhiria thoko no makuaga atumia itwa thoko na makamakuira indo no nginya mathi kuhiria stage tondu ni makuaga andu aria maigwo ni ngari na mundu mothe nikuguo nitukuma place kundu strategic eko gwa kurutira wira gutiri mundu tarate no mwana gutiri mundu tarate kura ihu ona aria me haria thindigua ona Kiambu othe tugutigira twa matwara handu strategic handu aria hakuhiriria wira wao na mumateithia kuyandikithia makona ikundi ciama ikundi wala ndo iko ndo kwa dalili ona meji ugeregera ma contract hizi turahena andu andu mathura tuna gikundi gikira ni registered na giga pre qualify no tumahe fara mo magekira ona makahota gwika tu egio kiu kingi ati we kuhindi weraga andu hindo ndurathuritwo weraga andu wasilipe kodi wakiwa na gashero watu watalipa sasa huyo ni DJ kuma Kanunga very good kindu kiye kiega muno ithuĩ tũtirĩ twĩra andũ matikarehe twĩraga andũ matikarehe kĩndũ gĩtarĩ watho-inĩ na rĩu niĩ ndĩrĩ mwena ũyũ ũngĩ ngĩthondeka watho ũrĩa twĩraga andũ watho mwega wa marĩhi na thaa ici tũraria nawe watho ũrĩa tũrathondeka nĩ watho ũkenetie andũ mũno
na ndu othe na maroria muthenya wa kuriha ni uriko na ngine marihite muno tondu turacoki marimo haria matwaritwo kama uona ndu ngehotire kuriha nike twatwite turutite wira ucio wa gutetera andu matika rihio marihimo maiguru na tondu magicokete thi ngwiciria andu akia bundu mehariria kuriha nigetha tuthie na mbere na gukuria bururi no tuguthina no tugwaka manyumba cia inenini Kiambu horo ha miaka ru ndugu turenda kwikirira muno na mafutire andu a planning kuma vuta eke kwira githina kira kirari Kiambu ndino ore urari munene Kiambu no andu a planning riu korwo he mikora riu ya view riu aria maturite magiye ti andu a Kiambu na rero ni mari a thirikari wengi ya andu a planning ereke turaiga ithu gutire mundu tugwitikira gaturia ungimenya kama umundu enda kuria sapa wetigira no amuri araji andu acio riu a planning riu acio riu ni githina kinene muno ni kuguo no nginya tungira meherie tumaige kando ega tuthondeke horo ucio nigetha miako hote gwakwo ohege ungimenya mundu enda kuria ungimenya mundu gubangire sapa we muri araji mukiate mbere rwaka kwi giko kingi andu aroka ni marenda guthondekero mitaro ya ukua giko Githurai na kuo thina wa mai ndure wathira icio ciere turekia Githurai na ni horo cio imite ngihori mheshimiwa Dani wa haria Kiu na mheshimiwa Kidimu nio mekore Githurai na mitaratara ya mai ni ndiraiguire makeria na governor in fact kuria kwa Dani kuria Kiu ne CEO wa mai yatigira tumoko na kwe bohol iko kore kienjo ku na horo cio wa mai Githurai ndio kwa hizi na to Githurai tu Kiambu yothe na commitment hiyo haria arwaka na nigo broti cina goro Rwaka ko uru no amenya ku ri kuria ndio ni report ira ya ati Rwaka ni bogo na goro muno Kenya ni kuguo de tuko ni horo cio wage ko ni ndio kuthira na he dam site scheme na ye hawigia gando na gie haria banana ni kuguo icio cio ndiko horo acio riu ni ndenda kugira Kiambu riu koko ni kuandu mariukaga riu Kiambu ikuhana kana Nairobi kangi ni kirona tugika maundu mothe na twina mieri itatu tune no igwe tukurite ni kuguo andu mamenye tugithie na mwaka umwe Kiambu will be a different place na niguo na kurehe ngeithi cia abunge a Kiambu na kujite ajubia Kiambu all the MCAs 60 athure na gatatu acio nominated na makinyirie ndayuka ndikigeithia kama u na imerete Kiambu ni tariri undu na tugwika different ni umwe thirikari wengi irathire ni gutura marua go yenyewe MCAs kurwaga na governor na kurwaga na macisi na mare riu turirutaga wira tukindu giki senator women rep MPs othe MCAs zothe na governor tuliko tukindu kimwe turecira cira umwe tondu andu aria matuthurie ni amwe na cira iyo twereire o andu amwe koguo hatiri bata wa tugayukane no tugayukana tukaimiria uria cio ngimaimiririo iyo tugie tukira gukiimirio tugwibanga mwibangei amurutira wajiko wera thank you so much wajiko murora gwa muthenya na ndu ni ajiraga haha ona ngiaria ri ngikuria ciuria ri ni wajiko njiraga kwitokira machini ino mweke wothe wona wa gutwita guku tucokie ciuria ciugie Kiambu turiukaga na tukiri andu mahinda mo magikinya ma itua ria igoti tukiruhie tugikenerere no tuige watho tutikoe watho moko ndio muno ikonya na nigicokeria andu a Kiambu gatho ni kunyitirira Inoro TV tabarire Inoro rucine na ngogoyo tondu ko gukoragwo igana kwa igana ndio muno ucio etagwo Anthony Ikonya wa Mwaniki MCA muthure odo muna mutongoria wari aige thini wa county ya Kiambu kwaya ya kanitha wa PCA Kariobangi South ni moke matuinire na magena mweke tumamenye makiria thutha ucio njoraga wagithijero kana nderetia uhoro wa kuramata mucii na mayokoro na mutarani ugitwo Milka Ndungu makirora fata wa kwaraniria niye jetagwo Kamau wa Kang'ethe gikeno giatigia mathaa kiume ngoro titago ko kumagwo rangi no uria